Mwaka wa 2013 nirio mbaara yajirie South Sudan thutha wa Salva Kiir na Riek Machar kuhitania. Andu aingĩ nĩ makuĩte kuma hindi iyo na arĩa angĩ gũthama kũrĩa maikaraga makiũrĩra mbaara. Mweri wa kanana mwaka mũhetũku atongoria nĩ magĩrĩ na ngirimiti ya gũcokia thayũ ĩrĩa atũmire Riek Machar atuĩke vice president mweri wa kana mwaka ũyũ. Nĩ kwagĩrĩire kwa gwĩtĩkania gatagatĩ gake na President Salva Kiir, ũndũ ũrĩa watũmire President Kiir acagũre vice president ũngĩ ũrĩa rĩu ũroria Machar acoke bũrũri-inĩ ũcio atabanio teti hatarĩ mbaara kana ngarari. Is that wherever he is, let him ask for a peaceful passage. Let him, if he decide to stay in the country, let him stay in peace, in Juba or wherever of his choice. Or if he think he cannot stay in Juba, let him come to Kenya or to any of the African countries, and let him organize his political party and let him wait for the election 2018. Athite na mbere na kuga atongoria nĩ meharĩirie kũgacĩrithia thayũ kũu, no nginya mabũrũri mangĩ mateithĩrĩrie. President Salva Kiir nĩ anyitĩte President Uhuru Muigai Kenyatta ũgeni kũu, wagĩthiaga na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ thayũ nĩ ũcokereirie. Mũnini wa president nĩ athite na mbere na kũria onjoria monjorithie kũu nĩguo bũrũri wĩrũgamie rĩngĩ. You know, we don't have factories. We don't produce hunger for that matter. We don't produce cooking oil. The essentials that the people need for their daily dish. These are the package that we shall discuss with our brothers in the government of Kenya. Gukinya riu Riek Machar ndoĩkaine kũrĩa arĩ na akoretwo akiuga agacoka South Sudan mbũtũ cia mabũrũri mangĩ ciatũmwo kũu kũgacĩrithia thayũ. Akoretwo akiuga Tabarira ahagĩkirwo gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa president mũgarũ na watho tondũ ngirimiti ya thayũ ĩrĩa marĩ nayo na Salva Kiir ndĩmwĩtĩkĩrĩtie gũcagũra mũtongoria ũngĩ atamũmenyithĩtie. Ngahĩhĩ iria ikoretwo bũrũri-inĩ ũcio nĩ itũmĩte weji wa maguta ũhotome na gĩkĩro kĩnene na nĩmo ũtonga wa bũrũri ũcio. Close to 500,000 barrels a day, but because of the crisis, we have reduced to 130,000 barrels a day. Nĩ gũkoretwo na mĩario ya gwethana na thayũ wa gũtũũra bũrũri-inĩ ũcio wa South Sudan, mĩario ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa atongoria othe arĩa makoretwo magĩteta makaiguanĩra. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.